habari zenu? Mzee. Unaitwa nani? Mwambie unaitwaje? Nilikuwa Timoni Kemani. Etao hii. Haya, kuja Devi usimame hapa. Ciake. How are you? Baka mmewekwa calcit. Uko ni oro ni nyokwa. Baka mmewekwa. Baka wewe hili. Mmewekwa calcit. Na bless you. Bless you. Bless you. Salimia watu. Muthungu. Ambia watu sasa. Good. Epigira ituhoere family no ya pastor witu na Ngai aguturathima reke ituhoe. Ngai wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twi haha Mwathani tukienda kugathiriria wira munene uria urutite thiini wa ngoro ya Mirriam. Thengiu Mwathani tondu ona hatikitwo ni maundu ona ngethanire na ruo Mwathani witu thiini wake ni kuonekanire rwimbo niomiriria ningi muno Mwathani na agatuma ona widows aria matigitwo maria nini magie na mwihoko. Nitukora gukwambararia muno Mwathani ni tondu wa family ino yake ona kuria Mwathani atigirwo andu aria makoretwo mamunyitiriire kwambiriria mami wa Pastor Kimani. Ngai witu tugiguthaitha ati uthie na mbere kuroraga andu aya ona kumaikaragia. Nituonete ukimwambararia, nituonete ukimurathima, wini wake ukendeka ona utungata wake ukendeka. Ngai witu ni wikite wega na nikio tukwenda gukwira ni wega. Ngai ni wega ni kumuhe arata aria mokire muturire-ini wake makimunyitirira ona aria mokire maisha-ini make makimwenda oro uguo tugu uguo atari. Ngai witu ni tukwenda kuga ni wega ni ngendo utwikanitie nake mwaka ucio mugima akoretwo akirera ciana icio wika. Nduri wa muima, nduri wa mweherera ona nduri wa mutiganiria na nikio tukire igongona riri Mwathani gugucokeria ngatho na gukwira ritwa riaku ni inene muno. Nituonete uria wikaga arata aku tondu mundu uyu ni murata wako. Ngai ni wega ni ciana ciake tondu nduri wareka irarire kana itindire, nduri wareka igie giko ona ikauma bara guthi kuhoya wega. Ngai witu ni umahotithagia hari umahotithagia. Nitwaiga ni wega nikwenda kwaria kirathimo hari mundu wothe watamburukiria Mirriam guoko muthenya wa umuthi, aria meguko physical na aria mari online. Ngai witu ndaria kirathimo kiria gikinyagira andu aria manyitirire mutumia wa ndigwa kimakinyirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai uromonia utugi ota uria wonetie Mirriam thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Igarire Mwathani turamuhoya nitukwenda kuirigira wini wa Mirriam na thakame yaku Kristo. Nitukwenda kuirigira uguorio wake ndukanabutike ngoro-ini yake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaria ati wini wa Mirriam ni ukumuhambia ndege, wini wa Mirriam ni ugutuma ageithia andu anene, wini wa Mirriam ni ugutuma atore arite na akanyua ona ciana ciake ciehumba Ngai ndukanamutiganirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na tondu wakunurire githima thiini wake ndukanareke kihwe, reke Ngai giture kinyuagwo ni andu aingi thiini wa ritwa ria Jesu. Na mundu wothe ugakwiriria Mirriam muturire wake ugacenjia, mundu wothe ugateithia Mirriam muturire wake ugacenjia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega Mwathani ni uria wamwikire ukimuonia kuina, we ni wekirire rwimbo thiini wake oya moko make na iguru mururi wake wa ima akomiriria andu angi. Aratwirire ni kuri maciaro uheaga mundu thutha wa kuigua ruo. Nitahoya mundu wothe Mwathani ugereire ruo ta rwa Mirriam thutha uyu ona akiomwonere maciaro thutha wa ruo rwake. Nitwaneana ciana ciake moko-ini maku Mwathani tondu Mwathani hinya wa Mirriam wi wika ndungerera ciana ici.
Jehova murerere ciana ici muthomithirie ciana ici Ngai haria ngiakinyirio ni muthungu ni agakinyio ni ciana iria muthungu aciarite haria ngiathire na muthuri wake reke agatwarwo ni ciana ciake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gitagira ciana icio tuku na muthenya ikiumana na igicoka Ngai ndaguthaitha utore ucirigeire itikanarore mirimu ya guthĩnia Miriam itikanaunĩkange mirimu ya kumuturia thibitari Ngai umagitagire no marorahe thiini wa ritwa ria Jesu uria ukamathinĩkania agakorwo akĩrũa nawe uria ukamaingata agakorwo akĩrũa nawe uria ukamahũra agakorwo akĩrũa nawe uria ukamera ciugo cia kũmaturia ngoro agakorwo akĩrũa nawe uria ukamenda Ngai agakorwo akĩenda ũrĩa wendete uria ukamateithia agakorwo agĩteithia mũtumia wa Ngai uria ukamũkuhĩrĩria agakorwo agĩkuhĩrĩria mũtumia wa Ngai twaria kĩrathimo harĩ mũndũ wothe ũtamũrũkĩirie Miriam guoko nĩgetha atigĩrĩre nĩ arera ciana ciake kiria Miriam abataire ngoro-inĩ yake nĩ rũi nĩ ũthuthurĩtie ngoro yake no ũkamenya merirĩria ma ngoro yake Ngai ũngĩmũhingĩria nĩ tũgakena Ngai ũngĩmũhingĩrĩria nĩ tũgakwambararia thengio Mwathani thutha ũyũ nĩ ekũruta nyĩmbo cikwendwo nĩ andũ thutha ũyũ nĩ ekũruta nyĩmbo cikũmũtwara kũraya thutha ũyũ Mwathani nĩ ekũruta nyĩmbo cikũmũteithia na iteithia andũ aingĩ ona iteithie ciana ciake nĩ ndakũma roho wothe mũũru ũrĩa ũngĩthiũrũrũka nĩgetha ũgwate bamĩrĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndakania thingo cia Saitani itikaneange mũtũrĩre-inĩ wa Miriam Ngai witũ tũra mũririkanagia kũrĩa umĩte nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thengio Ngai nĩ tondũ rũirigo rũrĩa gwĩkĩra harĩ andũ aya rũtikairigũrwo nĩ mũndũ kana kĩndũ nĩ ũgũtũũra marorete na ũgũtũũra merete tũkĩrugũria rwĩmbo rwa karuo Mwathani twambararia rĩtwa rĩaku nĩ kũmenya atĩ Ngai wa matu-inĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ũgwĩka na maciaro macio no tũkameona na maitho maitũ ũguo nĩguo twagũthaitha Roho Mũtheru ũmũteithagie na ũmũmenyagĩrĩre twahoya ũguo twĩtĩkĩtie in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. And now we declare today that by the grace of God, Maciaro Makaruo so is officially loud. Let us celebrate Jesus. Amen.
Ai moko na iguru. Ai moko na iguru. Ugai Reverend Ben arathimo. Ugai arathimo. Reverend Ben. Tudo ndio kila tugie muno ri. Irado eri. Baba. Urenda. Nada irado eri. Ndero eri. Eri. Moko na ite. Oka mamaze ni hajira akure hirata to. We love you mama. Anya ko tuhete ngiri 20. Ye kamwe. Frank lehera na online. Giri. Ini. Pastor Martin. Watu wa Embu lipia wawili. Shiro wajibi. Aya. Wewe ukateli lehera ndwele. Ini.